Mambura nĩ njũno nakĩo gĩathĩ kĩa ngũha nĩ gũtũ no gĩathĩ kĩa ũrĩmi o wothe nĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Rwĩga rwa Ũrĩmi. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na mũnyaka kuona nĩ tũcerete kaũntĩ namba 20. Ndaiga kaũntĩ namba 20 angĩ mekuga nĩ Kĩrĩnyaga na nĩma ithuothe twĩ right. Kĩrĩnyaga nĩyo kaũntĩ kĩ namba 20. Tũgacera mũciĩ wa mũthuri wĩtagwo Mr. Maina. Mr. Maina agakorwo arĩ mũrĩmi wa Thorn Melon. Nayo ĩ mwĩroreri rĩ ũgakorwo wĩrirĩirie kũmenya ũrĩmi wa Thorn Melon. Ndĩragĩkorwo ũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩnyitanĩra twĩ hamwe nawe tũrĩme Thorn Melon tũmenye ũrĩa yanjagio ũrĩa ĩrĩmagwo na we wĩ hau wĩrĩtwo nĩ ndagĩtarĩ ũrĩe matunda ũkĩrĩa matunda macio rĩ ndũgagĩtige Thorn Melon na kĩ na thutha. Tũkĩnyitanĩre hwainĩ wa ũmũthĩ tũthiĩ na mbere kũingĩra ũrĩmi-inĩ ũyũ na tũkĩrĩma rĩ nĩ njũĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tũkĩrĩma gũgwĩka atĩa gũkumia mũrĩmi. Tũkĩrĩ itũra-inĩ rĩa Gĩcũgũ. Gĩcũgũ gũtirĩ mũndũ ũtamĩũĩ Kenya. Nĩkĩ? Tondũ nĩ kũrĩ ngumo yakuo, kwĩ njamba cikuo tũĩ na rĩu tũkĩrĩ matũra-inĩ macio marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũrĩma itunda rĩrĩ rĩa Thorn Melon. Ngĩrĩ na mũgeni wakwa ũrĩa ndĩrenda tũikĩrie tũnyue maĩ onokorwo no tũkiurĩirwo tũgĩcokereria rĩ tũmenyane na Mr. Maina atũtwarithie nginya ũcio ũrĩmi wake wa Thorn Melon. Ndũkĩnyitĩrĩre o hau. Mwĩroreri tondũ gwĩthamba nĩ gũkĩruta nguo rĩ tũtiagĩcokereria harĩa rĩu tũrenda tũmenyane na mũgeni witũ ũrĩa ũkinyĩte. Mr. Maina, nĩ kwega mũno. Karibu sana. Nĩ kwega sana. Ũhoro wa ũrĩmi ti mũru. Thorn Melon ĩragũtwarithia atĩa? Ĩtĩrandwarithia ũru. Ũguo harĩa ĩgũtwarithĩtie ũraigua gũcoka thutha ĩ gũthiĩ ũrĩmi-inĩ ũngĩ kana kũgerania na gũtindĩkana nayo nginya ũthiĩ na mbere kwĩgwatĩra kĩrĩa ũkoragwo wĩrirĩirie? Ona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩrona ndĩngĩhota kũrĩma mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ũguo ona ingĩkwĩra rĩma mũcere ndĩngĩhota, nĩ tũkũhĩtania. Na ndĩngĩtĩkĩra. Ngwĩre marigũ ndĩngĩtĩkĩra. Ona marura ona ndĩngĩtĩkĩra. Asante sana. Nĩ tuoka itũra-inĩ rĩrĩ rĩanyu. Na itũra rĩrĩ rĩanyu nĩ njũĩ rĩtagwo Gĩcũgũ. Gĩcũgũ tũkamenya Martha Karua, tũkamenya gavana wanyu wa igũrũ na acio othe na tũkamenya nĩ njamba cia bũrũri. Cia bũrũri. Na wĩ mũrĩmi, wĩ njamba ya ũrĩmi. Ndĩ wa mawano. Itũra rĩrĩ rĩanyu rĩtagwo atĩa? Rĩtagwo Njũkĩ-inĩ, itũra rĩa Ndũngũri, area ya Karuco. Ta mũrĩithagia njũkĩ? Ti ũguo mũno. No nĩ katwĩtagwo Njũkĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mũtitũ wĩ haha wa thirikari wĩtagwo Njũkĩ-inĩ Forest. Okay, mwĩrori nĩ wanyita ũndũ ũcio atĩ he mũtitũ wĩtagwo Njũkĩ-inĩ na ũkuo ũgetwo kĩ? Gũkũ wetwo Njũkĩ-inĩ. Njũkĩ-inĩ location. Gwitũ Thamanda yaimire kũ? Thamanda ndiũĩ nĩkĩ gwitũ ĩtagwo Thamanda na ndingĩhota kuga ũrĩa yaimire kũu nĩ. Rĩu nĩ tũkire itũra-inĩ rĩrĩ rĩanyu thutha wa kũigua ngumo yaku atĩ ũrĩmĩte meloni, Thorn Melon, ũgacirĩma ngumo ĩkoima Kĩrĩnyaga ĩgathiĩ Nairobi ĩgathiĩ Kiambu ĩgathiĩ bũrũri wothe na nĩkĩo tũkire gũkũ tũmathe ũgĩ kuma kũrĩ we na nĩguo tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrĩma na tũkũrĩma tu tũrĩme kũndũ gũgwĩka atĩa gũkumia. Karibu ũrore kamera ĩ ũgeithi mwĩroreri nĩoĩ Ndũng'ũ wa Njoroge onawe akũme amenye nĩguo hĩndĩ ĩrĩa twagweta Mr. Maina rĩ akamenya atĩrĩrĩ Mr. Maina ũyũ rĩ nũ. Rora kamera ũgeithi mwĩroreri. Njĩtagwo Maina wa Njage mwĩroreri na gwitũ nĩ Kĩrĩnyaga Gĩcũgũ Njũkĩ-inĩ location itũra rĩa Ndũngũri Karucho area. Thank you sana. Na rĩu tondũ andũ megũkĩmenyana hatirĩ ũndũ ũngĩ kwĩragwo na Bibilia yugaga andũ matwaranaga nĩ karĩko. Tũtigĩtwarane tũingĩre ũrĩmi-inĩ ũyũ. Sawa sawa. Yes. Mwĩrori nĩ twacokereria harĩa tũgĩikĩria tũmenyanie na Mr. Maina arĩ we mũrĩmi witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ũrĩmi wa Thorn Melon. Na tondũ Gĩkũyũ akiugire kũmenya werũ nĩ kũũtinda rĩ ndũkĩreke tũingĩre werũ ũyũ waku Mr. Maina. Na tũtanaingĩra werũ-inĩ rĩ ndona wanengera kamũtĩ. Kamũtĩ gaka ndakarora gwitũ rĩ Kĩambu nyonaga athuri makuĩte tũmĩtĩ ta tũtũ na tũgetwo mũthĩgi. Kaĩ anake maheagwo mĩthĩgi gũkũ? Ũyũ ti mũthĩgi. Gaka nĩ gakũthi ũkĩthi gũkũ mũgũnda rĩ mũndũ ndatigaga gaka athiaga gakũrora kana nĩ ũrakinya itunda na kando nogu itunda rĩrĩ nĩ rĩendetwo nĩ njoka. Nyoka rĩu ona no ũthiĩ ũkore nyoka ũkagũtha na kamũtĩ ta karĩkũ na nũkwererekia harĩa ũrona hena itunda harĩa ũkũgera Ndũgagĩkinyange. Ũguo nĩ gakũthondeka njĩra. Gakũthondeka njĩra kũrĩa ũragerera. Nyoka. Ndaigua ndamaka. Nĩ gũkoragwo na nyoka magĩũka gũkũra rĩ. Nĩ gũkoragwo na nyoka. No ta thaa ici ciĩrĩ ciĩhithe. Itiku tarĩ. Ndũng'ũ wa Njoroge ndakenderio ũguo. Ti makũrũ ma kũrehe njoka. Okay, matirĩũkĩte na nyoka. Aca. Okay. Rĩu rĩ. Ndũng'ũ wa Njoroge nĩ aimire Nairobi. Na nĩwona nĩoka na timu ya Mũthũkũ. Moke nĩguo moe program ĩno ya ũrĩmi. Na akiuma Nairobi rĩ. Nĩ ararĩ na kamũbango. Nĩ aramenyete agĩkoma mahoya aroka kũ. Kĩrĩnyaga. Ũguo ũkĩrire gatene ona okorwo ũkĩra rĩngĩ thaa ĩmwe. Ũthiĩ ũkĩrire thinaca. Thinacara nĩguo athiĩ na mbere gũkorwo agĩkinya Kĩrĩnyaga mathaa marĩa magĩrĩire. We nayo ũrĩmi-inĩ waku rĩ, no nginya ũkorwo he mĩtaratara warĩ nayo. Nĩguo wanjie ũrĩmi ũyũ waku, maũndũ wabataranagia. Nĩ wabataraga mũgũnda, tũmaũndũ ta tũu. Tũtanoka hau rĩ, nyambe ngũrie kĩũria kĩmwe rĩ. Waregire kũrĩma marigũ nĩkĩ? Ũkĩaga kũrĩma mũcere, tũĩ gũkũ nĩ kwa mũcere. Nĩkĩ gĩatũmire ũcagũre ũrĩmi wa matunda maya igũrũ rĩa maũrĩmi marĩa mangĩ marĩmagwo gũkũ? Ndacagũrire ũrĩmi wa mawano nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩa ciana, especially ciana ciakwa. Ngĩona kĩwano nĩ gĩkũbota ndarĩma thutha wa mĩeri 3 ngarĩba fees ya mwana. After another 3 months ngarĩba fees ya mwana. No kahũa karĩagwo rita rĩrĩ rita rĩmwe mwaka. Namo marigũ mũgũnda ti mũnene. Rĩu ngona no nĩmire itina nini cia marigũ. Ngĩona kĩrĩa kĩna mbeca gĩgũtũma ndomithie ciana ciakwa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ĩna ũigĩrĩrĩki. Ngĩona no kĩwano mbanjie kũrĩma thorn melon. Ũguo na njĩra nguhĩ rĩ, ũrenda kũnjĩra twĩna mwĩroreri wakwa kĩrĩa gĩatũmire ũrĩme thorn melon nĩ ũndũ thorn melon ndĩoyaga mũgũnda mũnene. Ĩtioyaga mũgũnda mũnene. Ũndũ wa kerĩ, ĩ thoko. Ĩ thoko. Ũndũ wa gatatũ, na nĩguo wa bata makĩria, mbeca nĩ iraingĩra mũhuko na ihenya. Ona niĩ ngĩkĩona handũ ha kũigithia mbeca na ihenya ũguo ũreciria no ndege. Nĩ ũndũ mwega. Nĩ wangenia mũno. Rĩu rĩ, nĩ harĩ handũ ngũkwanjĩtie tũtanoka gĩtũmi gĩaku gĩa kũrĩma thorn melon. Ndakũria mĩtaratara ĩrĩa mũndũ abataragia gũkorwo nayo hĩndĩ ĩrĩa aranjia ũrĩmi wa thorn melon. Tarĩria mwĩroreri tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ megũkorwo makĩanjia ũrĩmi ũyũ tũkĩrĩkia program ĩno rĩ, makinye makinya marĩa magĩrĩire. Nĩona mũgĩ akĩirwo nĩ mũtarĩ. Nĩma. Ndũgĩtũtarĩ. Ũndũ wa mbere no nginya ũkorwo na mũgũnda. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa wa bata mũno ũkorwo na maĩ. Tondũ kĩwano warĩma bingo ya mbura gĩtigũkenia. No warĩma bingo ya riũa nĩ gĩgũgũkenia nĩ ũndũ wa thoko. Rĩu wĩna mũgũnda na maĩ ũcoke ũkorwo na thumu. Thumu mũingĩ mũiganu. Nĩgetha ũhota kwenja irima rĩu ũgekĩra thumu mũingĩ na irima rĩkorwo rĩ aramu ũndũ rĩkũhota kũũndi maĩ for about 3, 4, 5 days. Okay. Waiga ũkorwo na thumu mũingĩ. Ĩĩ mũingĩ. Na irima rĩhote kũhũnio thumu. Ĩĩ. Mahandagĩrwo marima. Tũthiaga natharĩ. Njĩra ĩrĩa njega nĩ gũthiĩ natharĩ tondũ rĩaku ndwaigua nĩ rĩa bingo ya riũa. Koguo no nginya ũthondeke natharĩ maratathi. Ũtanaingĩra hau ha natharĩ rĩ, watwĩra maũndũ marĩa tũrabatara nĩ matatũ. Gwĩka Ndũng'ũ wa Njoroge imagũtũ. Tũrabatara thumu, tũrabatara mũgũnda, na tũrabatara mbegũ ĩyo. Ĩyo nyene. Na maĩ. Na maĩ. Ũguo nĩ indo inya. Twĩna indo icio inya rĩ, mwĩroreri, mwĩroreri ĩrĩa kũrĩma thorn melon, indo nĩ inya. Thumu, tĩri kana mũgũnda, maĩ na mũmera guo mwene. Nĩ tũima hau he mũmera na indo icio cirabatarania. Hĩndĩ ĩrĩa weciria kũrĩma rĩ, nĩ ndaigua wagweta tuta. Nĩyo eta natharĩ gũkũ gwitũ tũmĩtaga tuta. Gũkũ tũmĩtaga natharĩ. Tuta ĩno rĩ, nĩ tũmĩtĩ ũkũhanda ũthiĩ ũgũre handũ ĩ, nĩ mbegũ ĩ, kana nĩ itunda ũkũruta mbegũ ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩcita. Tatarĩri mwĩroreri. Ũndũ ũrĩa wa bata mũno hau nĩho ũrĩmi wa thorn melon andũ magwagĩra. Tondũ ikoragwo mĩthemba ĩtatũ. Gwĩkĩo waigua gĩgĩtwo thorn melon, gũkĩo gĩte mĩigua. Ĩĩ wanyita ũkaigua ũgĩthecwo. Na gwĩkĩo gĩte nderũ, na gwĩkĩo gĩtagwo giant gĩtungubaga mũno. Rĩu karĩa kena mĩigua mĩingĩ gakarwo gatagatĩ, ti gatenderũ na ti gĩtungu, no kena mĩigua mĩingĩ. Kau nĩko ke thoko ĩrĩa njega. Kau nĩko mũndũ aselectaga, akarinda, gakerua, ũkaruta mbegũ, ũkathondeka mbegũ na mũtaratara wa njĩra ĩngĩ njega, ũkanĩka mbegũ ciaku ikoma, ũkaiga weterere ibinda rĩaku rĩrĩa ũbangĩte kũrĩma. Ũkagũra maratathi ma naironi, onakorwo nĩ mahũrio nĩ thirikari no nginya ũthiĩ ũmenye kũrĩa ũkũruta, ũgacoka ũmenye kũrĩa ũkũ dispose maratathi macio. Ũgekĩra mbegũ ciaku maratathi-inĩ, ikamera for 3 days, 3 to 5 days. Ciamera ũkaihe ibinda rĩa mĩthenya 21, ũgatwara irima-inĩ rĩrĩa rĩaku wathondekire rĩna thumu mũingĩ na maĩ, ũkahanda riumĩte karatathi-inĩ. Nĩ kũmini thĩinĩ wa mũgũnda waku ndũkorwo na failure ya kũndũ kwĩna gaps, tondũ Karatathi karia gatamera karia kiare-inĩ rĩ ndũtwara mũgũnda ũgũtwara kĩndũ actual kĩamerire ũrakĩona. Yes. Ũguo na njĩra nguhĩ Mr. Maina rĩ waiga itunda ritũ rĩ tũrarĩhanda kamũnyore-inĩ tũtiraita tuta tere ya Ndũng'ũ wa Njoroge atĩ mboga nĩ ciathi ciathondekerwo handũ haharaganio hekĩrwo gathumu tũraita kamũnyore-inĩ nĩho tũrekĩra mbegũ itũ. Na kwĩna gĩtũmi. Mbegũ ĩno itũ tũrekĩra rĩ nĩ twambire kũmĩũmithia kana yarindwo? Mbegũ ĩno rĩ mũndũ ũrĩa ũrĩmĩte ibinda inene ena experience ndũrabatarania kũrinda. Mbegũ yaku wathondeka rĩ ũkwanĩka yũme biũ ĩniare biũ. Thikũ ta cigana? Kĩndũ thikũ 5 kwĩna riũa rĩiganu ũrugarĩ mũiganu wa riũa. Ũcoke woe mbegũ yaku ũpack ũndũ ĩtekũgĩa tũmĩndundu twa kũmĩmunda nĩgetha yeterere ibinda rĩa kũrĩma. Ndũrabatarania kũrinda nĩgetha ũtware kamũnyore-inĩ. Ũkũruta mbegũ yaku harĩa ũigĩte kamũnyore gaka kena tĩri na kena thumu na maĩ wĩkĩre mbegũ ciaku 3 3 3 o gwĩ kamũnyore. Okay. Yes. Na rĩu waciĩkĩra ci 3 ũguo rĩ nĩ tũĩ tarĩu nĩ tũhandaga mĩtĩ na njĩra ĩyo wagweta tũmĩtĩ tũhandagĩrwo tũmaratathi ta tũu na tũgathiĩ na mbere gũkorwo tũgĩthamio. Mbegũ ici twekĩra 3 tuoka gũcihanda mũgũnda rĩ tũkahanda ci 3 ũkahanda ciothe 3 ona makĩria ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno rĩ harĩa kara kamũnyore-inĩ rĩ ndũgekĩre 3 3 nĩ target ya gũtwara mũgũnda. Okay. Koguo karatathi-inĩ kamũnyore-inĩ ĩkĩrwo na 5 6 nĩgetha twamera twakinyia inji 2 rĩ wĩke kĩndũ gĩtagwa thinning ũtige tũrĩa tũthaka na strong tũthatũ tũrĩa ũgatwara mũgũnda. Ũndũ ũngĩ ũrendeka tũkorwo twĩ tũingĩ tondũ gwĩ karũgi kangĩũka rĩrĩa ũtigĩtie tũthatũ katinie nĩwona watigwo na twĩrĩ. Koguo ũrendeka ũkaeka thinning ũtigie tũtatũ ũthiĩte mũgũnda mĩthenya 2 kana 3 nĩ ũndũ wa gũtinio. Ũguo mbegũ itũ nĩ twamĩona mwĩroreri na twakorwo tũkĩmĩũmithia thikũ ta icio twerwo 5 6 kwĩna riũa rĩega na yakorwo ĩ nyũmũ na twamĩkĩra kamũnyore-inĩ gaitũ. Twacoka twamĩiga hau kamũnyore-inĩ kau ihinda rĩa thikũ cigana? 21. Thikũ 21 icio nĩ ciumia 3. Mũrĩithi wa ngũkũ nĩ ekũmenya hau wega mũno ngũkũ ici cia kienyeji ona itumbĩ tũigaga thikũ kĩ 21 kana thikũ 21. Thutha wa hau rĩ itunda ritũ nĩ tũrarĩrehe mũgũnda-inĩ. Ndũkĩreke mwĩroreri tũikĩrie hanini tũgĩcokereria rĩ tũingĩrie itunda ritũ thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩa tũharĩrĩirie. Ndũkĩnyitĩrĩre o hau. Mwĩroreri nĩ twacokereria harĩa tũgĩikĩria tũtigire itunda ritũ rĩna ciumia 3 na twerwo atĩrĩ nĩ mũrĩmi witũ Mr. Maina rĩu itunda ritũ rĩ tayari gũkorwo rĩkĩthiĩ na mbere kũrehwo mũgũnda-inĩ nĩguo rĩthiĩ na mbere gũkorwo rĩkĩhandwo. Mr. Maina itunda ritũ rĩu nĩ tũkũruta tuta kũringana na ũrĩa ũgũtwĩrĩte. Nursery twarĩruta nursery rĩ nĩ harĩ mũtaratara wa kũhanda. Na rĩu kũrĩa kwa Ndũng'ũ wa Njoroge matũraga mahũragwo nĩ gũthiĩ makahuria marima matarĩ na rũri matarĩ na rũrigi to maitũ wao ndendaga itheru endaga raini kĩ raini straight na twatigithũkanagia na buti 3 tũkĩhanda mbembe gĩko ndikũriganĩrwo waru tũgwatigithũkania na kĩ na buti 2. Itunda rĩrĩ ritũ mũhandĩre warĩo ũhana atĩa? Gũtigithũkania tũtigithũkanagia raini kwa raini nĩ biti 3. Buti 3. Ũguo no ta mbembe ĩrĩa ya Ndũng'ũ wa Njoroge. No irima kwa irima biti 4. Buti 4. Ũguo nĩ rĩgũtigithũkana hanene to buti 3 rĩ raini ĩno ĩ haha ĩyo ĩngĩ ĩ haha na rĩu itunda rĩrĩ rĩ haha rĩu rĩngĩ rĩ gũkũ. Biti 4 straight. Kaĩ rĩtambaga atĩ itunda rĩrĩ nĩ rĩgũthiĩ kũnene. No ndĩrona ndarora matunda maya ngona maihũrĩte mothe ona ndũngĩtua. Nĩ gathiaga kũnene. Na wendaga ciarĩ kĩndũ kĩega na itunda itungu ũtigithũkanie ũguo ndĩrakwĩra. Na itunda rĩrĩ ritũ twahanda rĩ nĩ tũĩ Mũgĩkũyũ na ũgĩ wake nĩ aigaga gĩthĩnjĩro gũtikĩagaga thakame. Hatikĩagaga kĩndũ gĩkũra ũndũ-inĩ o wothe. Ũhoro wa gũsurvive warĩo rĩ percentage yarĩo rĩ wĩna matunda ta 10 rĩ nĩ maigana masurvivaga warehe mũgũnda? Kĩrĩa gĩtũmire wĩkĩre karatathi-inĩ nĩ rĩrĩ ũkorwo na 100% kĩrĩa warehe mũgũnda nĩ gĩgwĩka atĩa? Nĩ gĩgũthiĩ na mbere. Koguo ũhoro wa gũkorwo na failure ya wa oka mũgũnda hau hatirĩ. Hatirĩ. Ũguo itunda rĩrĩ ritũ nĩ 100 kwa 100. Hatirĩ ũhoro atĩ wa kuga atĩ no gathiĩ ũguo kome no gathiĩ ũguo geke ũndũ. Aca. Rĩkũmĩrĩria kamũnyore. Nĩ ũguo. 21 nĩ rĩatua matua ma gũtũra. Tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩtuĩte matua ma gũtũra. Itunda ritũ nĩ twahanda. Na ngwĩciria rĩu mwĩroreri nĩ arathiĩ na mbere gũkorwo akĩona itunda ritũ na gũkũ mũgũnda-inĩ. Nĩ twarĩhanda. Rĩkũnina ihinda rĩigana atĩa Rĩanji gũkuonia ndariri ya gũkũhe kĩrĩa wahandaga wororereirie kũgĩa kana ya rĩanji kũgĩa kĩro. Angĩkorwo nĩ ũbandĩte na mũtaratara ũrĩa mwega na njĩra njega, irima rĩega, ũgatigithũkania wega, rĩkanyotoka maĩ, nĩ mweri ũmwe na nuthu rĩanjie kũruta ihũa. Rĩanji kũruta ihũa. Tũcoke thutha hanini, ndaigua wagweta maĩ. Mbembe nĩ tũtitagĩrĩria maĩ kũrĩa Kiambu. Itunda rĩtarĩitagĩrĩrio maĩ. Rĩtagĩrĩrio maĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Ũgeterera rĩa mbura, Njoroge, Mwai, Wanjiru, Muthoni, Wambui, mothe nĩ magakorwo na matunda mao thoko. No we nawe tondũ ũrendeka gũgakorwo na kĩndũ kĩega rĩ, na thoko njega rĩ, ũrategemea maĩ, ndũrategemea mbura. Nĩkĩo ũrenja irima iriku, ũgekĩra thumu mũingĩ, nĩgetha woka wahanda, ũkũhanda hingo yaku ika, batena mũndũ ũngĩ arabanda. Tondũ bingo ya mbura andũ aingĩ nĩ mabande, na makwĩmeria nĩ memeretie. Koguo mothe nĩ magathiĩ thoko. Marabatara ũgĩ. No nginya. Ndũgweterera mbembe ta kũrĩa gwitũ mũciĩ atĩ ũkahanda hĩndĩ ĩrĩa andũ angĩ marahanda, ta rĩu twĩ akenu mũno tondũ nĩ kũroirire. We rĩaku ũhandaga na riũa. Nĩguo rĩkũhe mbeca. Tondũ hĩndĩ ĩyo gũtirĩ andũ angĩ marahandĩte. No niĩ ndĩrabanda. Maretereire mbura. Maretereire mbura. Na nĩkĩo rĩakĩgĩa goro ũguo thoko. No nginya. Angĩkorwo ũyũ ũhandaga na riũa na ũkagetha na riũa rĩ, na ithuĩ tũkamarĩa rĩ, no nginya ũgĩthiĩ na mbere wega. Itunda ritũ rĩu nĩ na mweri ũngĩ ũmwe na nuthu. Kuma he thikũ iria ciatuta. Na nĩ tũrĩarĩhanda. Mũhere wa maĩ ũheaga atĩa? Thutha wa mĩthenya ĩtano ũkarĩnyotora maĩ. Thutha wa mĩthenya ĩtano ũkarĩnyotora maĩ. Ũguo ona tirĩnyui mũno. Tirĩnyui mũno ũguo, no nĩrĩrenda kũnyua rĩkanyotoka. Nĩ tũigaga tũgũkũ gwitũ. Na ũkona rĩngĩ tũgũkũ tũu rĩ, he tũmĩrimũ tũkaga ũguo rĩngĩ na rĩngĩ. Na nĩ harĩ no ndawa iria tũkoragwo tũgĩtũra ngũkũ icio, kana ndawa ĩrĩa ya kũguĩrĩrio ngorwo nĩ tũthuya. Itunda rĩrĩ ritũ rĩ, tondũ rĩ mũgũnda nĩ rĩraheo maĩ rĩ, na kwĩna riũa rĩ, na hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa he tũtambi tũkoragwo twĩkuo, tome, tũgunyũ, nĩ rĩhũragwo ndawa itunda rĩrĩ ritũ? Nĩ rĩhũragwo ndawa. Rĩ barĩa nacarĩ-inĩ. Rĩkwanjio natharĩ? Nĩ ũkũhũra gatawa kanini ka maĩ, ka insecticide. Bena kangĩ ũgwĩkĩra ga fungicide, ga kũrigĩrĩria mũrimũ wĩgo ũtũrehagĩra thĩna mũno wa kwaga gũkũra, ũkona kĩndũ nĩ ta kamũthuri. Gagakorwo nĩ kahomereirie ũguo. Gakaga gũkũra. Ũkona kamũndũ nĩ ka mĩaka mĩingĩ, karegire biũ. Rĩu no nginya ũhũre ndawa icio mĩthemba ĩrĩ cia kambuni ĩrĩa we wonaga ĩkwagĩrĩire. Ũtekũgweta nĩ rĩtwa rĩa ndawa ĩrĩkũ. Ona bata wa gũcigweta. Tondũ ithuĩ arĩmi nĩ ithuĩ tũciũĩ. We mũrĩmi nĩwe ũĩ ndawa ĩrĩa ĩmũkenagia. Aya, nĩgetha wareha mũgũnda narĩo, nĩ ũkũhũra ndawa maita merĩ, matatũ kana mana, kũringana na climate. Ta rĩu kũrarĩ kũhiũ mũno, tondũ twa expectaga mbura mweri wa gatatũ kuma mweri 20, nĩ ndĩrecukumire na riũa mũno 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 na mĩnoga mĩingĩ. Ũguo nĩ ũkũhũra tũtawa tũu nĩguo ũgirĩrĩrie kũhũrana na tũtambi tũrĩa. Ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtigĩrĩra itunda rĩaku nĩ rĩrathiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩ rĩrathiĩ na mbere gũkorwo rĩ rĩgima wega, na rĩkũhe baida ĩrĩa tuorotereirie. Kuma tũkĩgĩa rĩciria ritũ rĩa kĩ? Rĩa mĩeri ĩtatũ ĩtatũ nĩ tũrĩonaga kĩ? Mbeca. Nĩ tũrĩonaga ciringi itũ. Itunda ritũ rĩ, igire rĩna mweri ũmwe na nuthu kuma tũrĩrehe mũgũnda. Na wanjĩra na wanjĩrĩra nĩ rĩgũkorwo rĩkĩanjia kuoneka rĩna kĩro. Kĩro gĩkĩ rĩ, gĩkũnina ihinda rĩigana atĩa rĩanji gũtuĩka gatunda? Tondũ kĩro nĩ gĩitĩkaga. Rĩu tũndiru na kĩrĩa gĩgũthiĩ na mbere gũkorwo rĩgĩtũhe itunda. Ũhoro wa kĩwano, thorn melon, gĩkoragwo na mahũa maita merĩ. Mweri ũmwe wathira kĩrutaga ihũa rĩa njamba, rĩtaciaraga itunda. Rĩa njamba? Nĩ gũkena kanyamũ karaihu. Narĩo kĩro kĩa nga rĩ, kiumagĩra oro hau. Kĩro kĩa njamba kiumaga 2 days before, kĩro kĩa itunda gĩkoka thutha mĩthenya ĩrĩ. After kĩro kĩa nga mweri ũmwe na nuthu, ũgũtara mĩthenya ĩngĩ mweri ũmwe na nuthu, rĩkorwo itunda rĩa gũthiĩ thoko. Ũguo na njĩra nguhĩ rĩ, mũrĩmi Maina aratwĩra atĩrĩrĩ, kĩro gitũ kĩa thorn melon thutha wa mweri ũmwe na nuthu nĩ hokaga kĩro kĩmwe kĩa mbere kĩrĩa araiga nĩ kĩa njamba. Nĩkĩo kũrĩa gwitũ no tugire kĩa njamba, kĩro kĩa njamba. Na twerwo ũrĩa tũngĩkĩmenya twĩ arĩmi, gĩkoragwo gĩkĩraihu na igũrũ. Kiumagĩra gĩkĩraihu. Gĩkambatĩra ũguo ta karumbĩta, tondũ ndĩrona kĩro gĩakĩo kĩhana tũrumbĩta. Gĩkambatĩra ũguo, gĩkambatĩria kĩro kĩu gĩakĩo. Na thutha wa thikũ igĩrĩ hakagĩa kĩro gĩa kĩ? Kĩa nga. Kĩa nga, kana kĩro kĩrĩa gĩciaraga. Rĩu kũrĩa gwitũ ndiũĩ tũngĩhũthĩra gĩkũyũ kĩrĩkũ. Kĩro kĩrĩa gĩciaraga gĩkoimĩra thutha wa thikũ igĩrĩ. Iro ici cierĩ rĩ, irateithania atĩa? Irateithania nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo Pollination. Pollination. Ĩĩ, rĩu ũkaga gũkorwo mũrĩmi mũgĩ ũthũkie na ndawa kĩro gĩkĩ kĩa njamba kĩhĩe nĩ ndawa matunda maku mĩmera yaku ĩtegũkũra na matunda. Haiya mwĩroreri hau ngwĩciria nĩ wanũti wega tondũ nĩ ngwĩraga woe karamu na karatathi twĩrwo ũngĩthũki kĩro kĩu kĩa mbere ũhũre ndawa atĩ wakĩona ũgũthũki kĩro kĩu na kĩro gĩaku kĩanga kana kĩro kĩrĩa gĩciaraga gĩtigũkorwo na kĩro gĩa gũkorwo gĩgĩbatara kĩro kĩu kĩa kĩanga gĩtigũbataraizwo nĩ gĩkĩ kĩa njamba ũguo nĩ ũgũkorwo ũkĩaga matunda thĩinĩ wa mũgũnda tondũ gũtirĩ mũthuri. Ũguo ngĩtara mũrĩmi athi na mbere gũkorwo kĩro kĩu kĩima ndakahũre ndawa. Ĩĩ, ona kĩro nĩ kĩambĩrĩria kũima ndakahũre ndawa, na hũra ndawa ahũre ndawa ira bure ndĩrĩ na kĩro. Ĩĩ. Na itunda ritũ watwĩra rĩaruta kĩro ũguo rĩtuĩkaga tũmatunda tũkanina mweri ũmwe na nuthu na itunda ritũ rĩgakorwo rĩ tayari gũthiĩ thoko. Ĩĩ, rĩkathiĩ thoko. Ndũngĩreke tũingĩre mũgũnda ĩ. Ĩĩ. Tũtigakĩhane ta tũkire kwaria ũhoro wa marigũ tondũ nĩmo mwĩroreri arona ĩ. Ĩĩ. Tũkĩingĩre matunda-inĩ macio tũkĩone kĩro kĩu ũrĩa ũratwĩra. Ĩĩ. Matunda macio rĩu ũratwĩra me tayari. Ĩĩ. Ona nĩguo tũgĩkĩrĩma rĩ. Ĩĩ. Mwĩroreri onake agĩthiĩ na mbere kuona kĩrĩa tũrarĩma. Nĩ sawa sawa. Rĩu gũkũ njĩire kamũtĩ gaka nĩko mũthĩgi ũyũ naire. Ĩĩ, gaka nĩ gakũthiĩ. Ũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩrora njĩra. Ndũgakinyange mbeca. Ĩĩ, ndũgathũkie mbeca na nĩguo tũgĩciethire mĩeri ĩno ĩtatũ. Na watũngana na nyoka ũkoraga. Nyoka ndacemania nayo haha no kũgũtha. Ĩĩ. Mwĩroreri ndĩ njonjo. Haha gũcemania na kanyoka nĩ gũkagũtha. Kaigua ndũng'ũ wa Njoroge gakora tara. Ĩĩ. Ĩni. Ĩ matunda maya nĩ matungu mũrĩmi witũ. Manenehete kũneneha. Matigarĩtie wiki ĩmwe mathiĩ thoko. O rĩatigia kiumia kĩmwe. Ĩĩ, 1 week. Okay. Ĩĩ. Kũrĩ ona kĩro kĩrĩa ũkũnjĩraga kĩa njamba. Kana nĩ Nĩ ngũkuonia kĩa njamba. Ĩĩ. Ĩĩ, no kĩrathiĩ na mbere gĩkiumaga. Gĩikaraga gĩkiumaga. Ĩĩ, o gĩkiumaga. Ta rĩu gĩkĩ rĩ, gĩkĩ nĩ kĩa njamba. Gĩkĩ nĩ kĩa njamba. Ĩĩ, gĩkĩ nĩ kĩa njamba. Gĩkĩ. Gĩkĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Haiya. Haya, nakĩo kĩanga rĩ, kĩanga kiumagia itunda mbere. Ĩĩ. Ĩĩ, gatunda nĩko gakoragwo mbere nĩgetha gabatara icio nĩ kĩu kĩa njamba. Kĩu kĩa njamba gĩthiĩ na mbere gũkorwo gĩgateithia. Ĩĩ. Rĩu ũngĩcũthia itunda ta rĩrĩ rĩ, rĩrĩ rĩanjirie kĩro. Gĩkĩ nĩ kĩro. Gĩkĩ nĩ kĩro. Ĩĩ. Rĩu gĩabatara ico itunda rĩkanjia gũkũra. Okay. Yes. No gĩkĩ kĩngĩ gĩtirutaga itunda gĩkĩ kĩa njamba. Kĩu gĩtirutaga. Kĩingĩ mũno kĩa Kĩu gĩtirutaga. Anga wĩna twa njamba tũingĩ tũkĩra tũtũ. Nĩ tũtwega nĩgetha matunda maku makorwo strong na Na makorwo na makorwo mbegũ me njega. strong. Ĩĩ. Yes. Tũikĩria hau mwĩroreri hanini. Tũgĩcokereria rĩ, tũmenye itunda rĩrĩ rĩtwaragwo thoko kũ. Thoko ĩhana atĩa? Na nĩguo tũmenye gĩtũmi gĩa gĩkeno kĩa Mr. Maina rĩ, na ithuĩ tũkĩmenya nĩguo twĩgĩre nakĩo. Tũkĩnyitĩrĩre o hau tũgĩcokereria rĩ, tũthiĩ na mbere.